no riu ri ona ugituikaga don't care ri gutingiaga mundu uri wandika kaundu gagagutura ukaigua ruo mundu ni athukiria muthenya urutige ona ni kari mweri wi muthi ndikire atia hena muiritu wi hoi na ndikumutanya rari tondu nyarari ni muiritu muthaka nyari uyu kikijira ngiigua atiriri ungiona ni mandaire aiko wi mundu muka yeko wi mundu muka na niigua ndungihikio ni mundu thari mbeca no mwaka wiko wi mundu muka wewe mundu muka muthinu muno na kwanyu mwithina na ni understandaga muno tondu mundu muka aiko kwanyu gutire mbeca ndungikihiga kuguru utai mbe ni ndaririe ma tondu ni mwana muiritu wakwa igikondi kina mbeca ingimwira na wairimu aiko no hoteli kabo hikire kundu kiri na kindu no to mwaka no kaba ukigeria ukigerie muiritu kijari we urari atia we na ikaga nyumba ya mabati ta mbuku ate mutumia aku na ciana ciaku ndo mathiticagia tetenasi o mweri ugutemone mabati wakigua riu karuga ni kandurire ka kahania kai kangindura no ti ikara nyumba ya mabati ta mbuku atuwajo membaru andu aya TikTok kwi andu na tumundu we akuria ki akija koja wera ndikuhikirania ndikenda tunaziragia ciara na mutumia ya tetenasi ni mabati no ikara uguo niguo ni ware na ni kuja kire gatumira njigwe uru ni tondu kihene ndaririkana kihene gikara uwe karengwo ni ibaki wanyita wi mwega mwiroreri karibu sana guku kwa Mshefa TV ni nimetaga Mshefa aba mkuu guku niko tukurehagira story iria utari waigua imwe cigatu inspire na imwe ni cia magegania nacio imwe itutigaga tumakite muthenya wa muthi ndi mwena wa Kiambu kuria njukire gucerera msanii wi haha ongerera thuri yo ni njui wana miona muno uria nenda-ini cia TikTok ni mundu ukoretwo agitrend muno na nyimbo cia hip hop na tutaingirite kumenya story yake ni ngoda kumumenyithia Mshefa TV riu ni turaigira ikereka ringi will be launching Mshefa TV officially on 13th of April mwaka uyu ungi turoka tutigitie mieri 5 tu we launch Mshefa TV na ngoda kumuhoya inywe eroreri Mshefa TV mutigetikire tume launch tutakinyetie subscribers 10,000 koguo goko wi hau nwiroragira show ino na niwendete show iria ngurehagira kindly subscribe for great shows lined up for you moja kwa moja tuigire kuri msanii witu Woza ni na hiyo jaba ni thayo ugutwira ritwa riaku utwira uria wikaga mwiroreri wakwa ni agwetereire muno hamarĩtwo ma wĩinire nĩ Mr. Mistariful marĩtwo ma gũcia rĩu marĩa ndakeheirwo marĩa ndaheirwo mũini nĩ heaga marĩtwo ndehetire Mr. Mistariful no rĩrĩa ndetirio ndaciarwo rĩ ndetirwo Njenga wa Kĩnyanjui ndagĩheo rĩtwa rĩho rĩa Gĩthũngũ rĩa wana mũno twĩre rĩu rĩu no tuonanire harĩa thutha kana matũme mbeca Ari Ezekia ona ndũkenda kũmenya we nice riu ni ukoretwo ugitrend muno kuria nenda-ini cia TikTok na muno mutari ngumenyete na rwimbo ruru murainire recently na Rigei mainire hanini maigue ni ruriku ruria rwa ni uki kiratina na mai ngogoyo na nongorio ya mwana ni nyuo na njurio ni twarwo ndathimi ni tiguo ni hothe kiri kuoyana hiyo ngoma bana creativity top notch reke ngwire ni ngoragwo big on kindu gitagwo ruthiomi ona ti culture muno ruthiomi ni nyendete ruthiomi muno
na nä rä u å guo kå rikä ra å kä igua rå rå nä rå rikä te rå thiomi na kä rä ra hanini na nä getha tå kinye hau ha rå thiomi na kä rä ra tambo twä re å ciarä irwo kå å rereirwo kå å thomeire kå nä getha rä u atå ke tå kå menyete njiarä Kabete gå kå nä mwena wa Kabete na tå ranjuga nä Kabete ngä rwo nä maitå ti Kabete nä Kabete tå igua andå a Kabete matiendaga wana matihakagwo macå na airä tu makao marä maconä two nä nyau maitho itoä å guo nä kuga atä a maconä two nä maka maitho ngä ciarä rwo Kabete ngä thomä ra Kabete tiga nä ndona to ndarä mwaganu må no ndä kä hä rä ndathomagä ra cukuru itagwo Wangigä thomä re cukuru nyingä må no ndambire gå thomä ra natharä ke hagetagwo Emmanuel mwena wa handå hetagwo gä bäcäkå ona gä bäcäkå ti gä bäcäkå nä kä bäcäkå ngä thiä cukuru itagwo mahä-inä haha Gathega wacenjio thukuru guothe nä kwagana ndarä kä hä kimwe kĩeganu må no kä hä rie inona ihä iria ngå maitå atå ragarä raga ngä thiä Wangigä ngä thoma nginya kä rathi gä a kanana ngä oranga ndohä ga må no ngä cokera ngä thiä cukuru ä ho yarä approved yarä na gå kå guo nginya approved niä mwonere wakwa tarä wa må ndå å ngä rä cukuru ä yo yarä approved mwonere wakwa tarä wa må ndå å ngä na gå kå Njabi-inä tagwo Furaha ngiuma na kå u rä u hä ndä ä yo ndagä cäpwo wega ngä thiä cukuru ä tagwo rä u nä primary hä ndä ä yo ngä rä kia primary ndarä kä ire kå ndå gwä tagwo Wamere Wanene Memorial Academy cukuru ä ho yarä ya ndagĩtarĩ wetagwo Wamere Wanene arä ndagĩtarĩ må nene må no nä we waturaga må ndå wetagwo Moi no erä nä magä kuithirie ngä coka ngiuma kå u ngä thiä ndarä kä ire Kahuho ndarä kia Kahuho ngä thiä Nibs College ngiuga gä thomo tithirwo rä ndiarä kirie Nibs College nä kä gä a gå twarä te Nibs ndathiä tå gä ka journalism no ndiamenyaga wä two wakwa nä wä ini rä u rä wä må ini å thiaga kå na umä te gä cagi rä wä må ini we tiga karä wonaga kamera ruonaga kamera gä cagi wonaga microphone ti gä cagi TV-inä wonaga microphone kamera na kanitha ndiakä onaga tondå ndiagä thiaga må no ndarä mwaganu rä u nä kä ndagä thire Nibs gå thomä ra ndagwä ka photography rä u na kå menya kå ina na nä ndathä teithä kire tondå nä kuo ndakä ambä irie gwä kä ra maå ndå marä kå maya ma wä nä hahe gå kinya å menye wä na talent ya kå ina tuge ona ndä ramenyire hä ndä ngä nyinä te orä ndä ndå ona å gä kå ra aca nä ndarä na wana må ndå wothe creative må ciä kwa eragwo nä arä kawana må mbi etagwo må mbi rä u må mbi yani creator eragwo hä ndä ciothe nä arä kawana keho tondå onaga maica kå ringana na angå ä rä a andå monaga nayo ndä high school Kahuho rä ndä form 2 rä wana å cio nä guo kanda ä ho ätagwo Ian Kĩmani kå njä ra atä rä rä he icio ciätagwo spoken word å randä ka ngä må gä te spoken word ndaigua spoken word tondå ndaigaga atä rä rä mimi ni handsome sana hata Yesu alinikufia akanjä ra atä rä rä nona rä u kau nä ko ndirikanaga we na mistari må no we spoken word artist ngä thiä gwä ka rä u nä gå caria spoken word nä ndå rä u mainaga reke ngwete kanda tå inaga one tondå nä mainä nä mamenyaga nä aini mainaga na ndåni kuu twarä kä rathi kä mwe twarä stream ĩmwe no tå tiakä rä kä rathi kä mwe no rä u mainaga na ndåni kuu rä u nä mamenyaga nä aini already rä u niä ndä haha ndiå no nä njäkaga wana å yå na niä koja ndiendete gå kuona rä u nä guo ndarä kä må ndå kä ho gä kuaga kä må ndå kä ho ta kä thuri å guo rä u ngarigwo rä u thiage after prep atä niä gå tinda ngä thiä kwandä ka marwä mbo ndingä ruta wana å cio nä wana ona niä gä tå mi kä arä njage kwagana ndä high school rä ndarä atä andå atä rä rä niä ndä ta må ndå rå me niä atä thiä ngunge rå giri å guo ndathiä kå ra cukuru merero megaga mathece nja mathecwo mithi na hau makäthecwo mithi rä kä mbura kä oversize rä u tå raigä tå ti oversize kä ho kä nini kä ratå ma må ndå arä må nä kå hihia na kä rinda kä a mabiriri rä u hau nä ho ndonirio nderirwo spoken word kaå ndå kau ngå ciria ndaitä rä rio tå maguta tå u rä nä guo ndambirie gå ka å guo nä guo må ndå ekå njä atä rä rä nyambe ndengä gå tengeria ndagä tigana ndä high school ndarä kia å horo å cio na ndiå ndä må ini ndarä kania ndathiä ndandä kwo wä ra ndarä kia high school ndandä kwo wä ra mä aka ä rä må kawa wä ho ngä thiä Nibs after that ndä Nibs kanda ä tagwo Derrick ä kä njä ra atä rä rä na unaka msanii hau nä ho rä u ndamenyire niä ona ti kå ina aiguä te ngä ina nä kuona å hana na ndiäkä rä te atä å yo nä njata onire njata njugaga nä njata onire rä u hä ndä ä yo nä guo ndambirie rä u ngä ambia kwandä ka tå nyamå
hype ule wanyorire day form 2 day muinire ngimuria studio muthia studio liko nitigojeria maya mena ndovu ni kuma thia studio fulani nie ndirathi gutiri mundu urenda kuruta rwimbo nani tondu ndikire kuina no ndirenda kuruta rwimbo nao no mabire kuina me form 1 me form 2 sorry na riu ni tuikarite mandikite ma lyrics mena nyimbo si out si SoundCloud already riu ni ndathi kugeria kuina nao ri andu matira kuja nie ni kiburi muno ndamendera tuine rwimbo nanyue na mathingijira mayo de msanii majira tutafanya we ngoma ni wasanii ule mera mundu wewe tutafanya ngoma ni gudayo kidogo wageterera ni I worked hard for it kihonda ndahetwo jateo no riu nikio tuga African setup ni koragwo tricky hani tondu wa riri riu ndie kimenya kikirangia ni uini ucio niguo wanyita riu hindi ni gudakimenya ndi muini riu ndakibia guthie studio aya haria tukumenya aria makwambia kuruta rwimbo rani gutikira kuruta rwimbo rani ri ni heho tukandika rwimbo tukandika twi verse twi andũ 3 nie jamaa itagwo Kevo na ucio ni hype twandika rwimbo rũu ri maka mix part yakwa oru muno tondu riu maikite verse yake uyu agekira verse yake verse yao yongi yakwa akameruta akando yakwa version yakwa rwimbo rũrĩa ndĩratũmirwo ri rwĩ na verse yakwa no version yao ri ndirira wanyita rwimbo tu ni nyimbo igiri kama ukuaga wana atia ndio beat ni njokire nayo version yo mamekira YouTube kana niko meihia no we riu rwimbo rũu ri na ndi mundu rekegwira uko wicumba ni wega muno ndathikiriria ri ngigua ai basi ino yakwa na haritekete production ndi mixetwo ndire sawa ngira Kevo riu ni kwigiriro igireiro ni na ni kiburi ko top to the ceiling ngira Kevo taitu ikare haha thi ni ndio ko mix Kevo guikara ora ndikwenda kurora FL ha huti haro ni kugira hau niho yagirire Kevo agikara hau agithondeka basi yakwa ire yagatonge mwira iti ndirokio na beat kira basi yo basi ya brandi kwenda wana rubro gitorogetu radio andu marorio kadeo ya mbere no ucio no wa mbere basi ya kura mambo iria meheretie ucio wa mbere ri riu ndio agithoka gitu radio no ucio andu makiambia kumenya kuona na ningi ambia kuona tabotige kana ici niguo cinjitiagira kutuge no njiki undu riu kuma hindi yo ti ukaunginjira undu ni uraitakiwa uhoro wa talent otindo kiagete ndira talent ka ndi nayo riu niwe wiku riu hau ni tumire tene riu niguo ndakiambirie kana version igiri kuna remix na ni original ni remix ri na hai haru itara kuhuteria hai handu twathire talanta mtaani handu heho ndahatumire njitikio na ndemo ini bado tuli na kandicio ciakwa ciothe ri tugithii twari na andu mathia kuoyo nega story karaihu no we ni ndiri kuhe hindi ingi twathire kundu gwitagwo Triple P TV kwa talanta mtaani season 1 twari andu ta 300 kada ciakwa ciothe ri tuirwo andu 100 hindi iyo kada ciakwa ciothe gutire mundu woirwo ni ndoirwo the last man standing hai ngirigwo ringi bayo jambere tweheragia ati ndi kuina ni oyo no he umwe woirwo tuirwo turi ri tugikinye semi finals agithecirio nja ugetigwo riu ndi ngira finals ni finals ko jendere to ni ndirakuo ikombe kiu no reke nguire uti kindu kiu twikara maica ma ina expectation ni roikara thi ukaigua namba ithatu agwe tukaiga ucio takiri ni ndiko ni namba ithatu namba igira kaiga ucio ni mani arageragia kuina ukaiga namba imwe niwe uyo na namba imwe nduri namba kumba nduri hau no ndagikire riu ngimenya riu niho ndamenyire haha ndi na hena undu ndinaguo wow hihi ukianjia kurap wanjirie kurap na Gikuyu kana wahuthagira Githweri kana Githungu ni tondu wa ucamba wakwa ri ni guku ni njerirwo guku na ngarerwo guku ni rita riria mbere ndaririe ruge ngitiga Gikuyu ri ndari class 8 ndi ndaria ruge ngi waragia Gikuyu ni Gikuyu ni thukuru mwarimu thothomithagia Githungu na Gikuyu ino itagwo the nikana ni wakorire cukuru hano uguo rũĩ rwĩtagwo river kũu agũthomithia na Gĩkũyũ koja ni koja cukuru cia public ri ũkoraga mwarimu ũrĩa ũrathomithia cukuru ĩyo ri niwe wathomithagia coguo agwa niyo athomithagia nginya coguo we nginya nĩ line njia rĩu ri ithuĩ ni Gĩkũyũ ndaririe Gĩthweri rĩu tiga Gĩthũngũ Gĩthweri ndaria ndi class 8 no ngai ni mwega tondu ndiumire na accent okay once in a while ni ukaigua ndaiga parallelogram ikaremwo kuma ukaigua ni wa munya no wa gwithia
no tiga parallelogram de sawa riu niguo riu ngiambia kuina ri ndambirie tondu wa influence no tugithikariria Kendrick Lamar, J. Cole ndambagia kuina yo you know gicoka ngeigua agaha ri aya ni maraniosha muno o wano-ini ucio wakwa tondu ni ndi mundu wa kwenda ku explore ngandika raini igire cia Gikuyu andu makaiga ni okay no inaga wega no he raini igire cia Gikuyu ndiraiguire ngaigua ci njega itigo ngumenya marenda o niguo marenda no ti kindu important muno ta feedback maica-ini ma na constructive feedback ndaiguire feedback ya ndaina Gikuyu ni kiega ri ruti ndambire ngiiga macembe thi ngiigua githungu giki ni githio na yokire na mubeberu ngitwarana ku riu ngiambia kuina na Gikuyu so far so good. Wow. Hena rwimbo murarutira na reggae na reggae ni ritwa rinene muno Kenya muno mundu ucio mukurutana ku from nowhere we kijana wa guku mwarutana ku na reggae eke ngwire ungihanda waru mutho ndingikura umuthi niguo no mokete kiki andu mona tweka rwimbo na reggae ni ririkanaga reggae ni mentor wakwa munene muno 2019 ri niguo twacemanirie na reggae tutihotaga kuona ritwa reggae tuiga reggae oria andu marimo ni kuga ritwa Mr. Arifu thaici na kio njira andu athu ndingitinda ngicenjia ritwa reggae tutihotaga kuga ritwa reggae tondu wona njuga Mr. Arifu ndangiuga yo Mr. Arifu no anyita riu ri reggae iria ndikitiki RIGEE riu twarimo ni tondu riu Gikuyu-ini ti no thomera reggae ta kigi no anyita twacemania na ni ambirie gwituma muno reggae 2019 niguo nguga taguo breakthrough yake yahanire ni agerite ka breakthrough kanini mundu no yambagia kugetwo breakthrough tukaga guo kahora tondu na riu turaririo rwimbo rwa reggae toko interview kiuma ha kona rwimbo rungi riu rukunekirie ruru wanyita reggae 2019 yarutire rwimbo rwa Ngai mwega and by the ndamumenya na ru andu ingi ona ni niguo ndamumenya na ru riu ni ambiaga maturo uguo akihaga andu kirira tondu riu andu me very thirsty of kirira andu ni maremirwo nginya ni kirira ayuka handu hetagwo 902 Gikuyu ina show nake nie ngirwo atiri ni andu acio tondu mari aratakwo ukawa nawe wine ona wina na giki na Gikuyu ni urambia kuina he turimo ina tutwa Gikuyu irio ni ndanya karumbo keho getagwo thank you my day once kari kega kahanyitaga andu muno ona thaici ni andu karumbo kau kendetwo ni andu ngina Gambia ni ndi fans Gambia they sing word for word ngina party ya Gikuyu nyinete na githungu na githuri na Gikuyu mainaga word for word Gambia ni wano Gambia kuria ni ndathire kumirora Google ni ku Nigeria na ku bere ka bururi keho kanini muno wow riu ri 2019 twacemania na reggae ri ni ndambirie kuiuka trend race andu anini andu mari anga andu ta 50 reggae na kaya yukakiina andu majiragia ati na ni ndirona ni tondu ndona riu reggae ni superstar ri andu majiragia mwagu no ikondo na reggae riu ndirona ikiro ciakwa ari gwai riu nyate muraiga inye ingi murogwa ngana thangurukaga akaiga no uri ureka we na reggae munginyita no guo mugithimwe kwa 2019 ndikariga ari 2019 sorry March 13 na ndiko mwega na date no ngiona ngiririka no guo baba ndu ucio wari wa bata muno riu tiguo reggae aigire kanda iyo korwo tiga ni ikaro ta giki rio kanda iyo kiheo giake ingiatwara ku reggae ni ani notire hindi iyo na hindi ciothe ndaruta nyimbo natumagira reggae akanya ndukaneire njamba koguo ni mu exchange na ba ukira nenda ni ona ici tagiti exchange namba na mundu ngamutag haria hindi na Instagram yari muno ngamwira thikiria rwimbo ruru baba he rwimbo rungi ni bado ningeretio kuingiria rwimbo rungi rwa Gikuyu kahana kairo renda guthie nugihana kairo rathie uguo rwiho no rwari collab ndahetwo ni mundu ungi rwithia ati ainina ona guthoma njake nyumba ina keria tondu maica ndire failure ndi ciothe ngora MJ rwimbo no arite muno ngamutumagira akanjira ni rwega ndukeire 2020 riu na last year ri ngithondeka album etagwo KCC Kikuyu Ching Chong ndio ndametie uguo niki nyimbo ni nyingi album ni nyingi na nyimbo ni nyingi ndio turuta nyimbo ngauria kanda yo best yako ngamuria etagwo June Mbaine no producer ngamuria itugumita atia KCC tumite KCC kumaanisha ya Kikuyu Ching Chong Kikuyu Ching Chong riu ri ani hari gitagwo mana dealer ni hari ngi riu tutiko twikiria na uria tukumita ndandika nyimbo ri akinjuria ngira ukenda gwika collab nao ino ingiandika rwimbo ruru wa no nitukenanie ndiari na reggae mutwe riu ngimenya we ndunjui we ngiuga reggae ngimutumira riu ndiakimwasha in
Oja wagwetire ugutwe uthia rigi ni ukimutumira ati aya ejira he wiki icio rigi after wiki igire rigi ni muthuri tondu after wiki igire ona akinya studio mbere yakwa ndego riu ni urathina na ndikana wiragwo ni waragi na ihenya ndiremwe ndaya dia times 2 no ngidumira voice note ire ndigithikiria times 1 ni ndikiriria times 2 ni na ihenya riu thabotire atiriri ni wa mutumira ukumutumira ku umutumira WhatsApp hindi yo ri ni ngumwira atiriri na he namba ciaku we hena kaundu ndenda gukira WhatsApp na akuhe yake personal no igo ni kuba 2019 tutulite twaritie nake 2019 sorry ndiratinda ngimutumira tuindo akanjira wi sawa njamba ngimenya riu ni putting it on test chorus yathiaga ya rwimbo ruru ni tukene tumenywe ngina na mikebe andu tene manyua na mikebe na mikebe ni tuambie tene riu turie thi ni tukene ni ukiuga rigi ukira producer tigira hau ngimwira tiga beat igethie ni ukioya ukimutumira ngimutheca nyamu akira akiuga ni uki agutu riu ko after how long 2 weeks agikura ru kuda station studio riu hena kada ya okire studio rio thiaga pe agiuka nayo katene mbere yakwa ndahabire kuya uba ajira jaba ndi gikuyu wiha ngimuya baba ndukite na riu ri tutana kinya hau ha muru ni mwingira studio ri wamutumira beat aikwira he wiki igiriri waiguire atia no aini ni itagwo tuthakagio design nyingi muno taru korwo andu aria twarute rwimbo nao na kanone turi twaruta nyimbo icio na ici gutire muini Kenya ngucite agikite rwimbo nake wiragwo nitumie nina ni wanjira gutumire koguo na do expect aga rigi nye gucoka ni live gwirire ungikenda gwikira maica mega ikarota wina zero expectation haya nituthi hau ni akwira ndege kuyu wi ha mundu niki riu hau ni kumbia riu ni kuruga ta ndege kauba ira kwa kanda iyo best yakwa tugithie kuu kurekodi akarekodi akanjira wi sawa kana rekodi ringi ngamwira we urenda atia akanjira we urenda ngamwira ni rigi-ini kengu rwimbo ni rwega na ngimwira ruru rigi-ini rwimbo ruria no rumwe tureka tha ici tondu na tutiri tweka hamwe riu ni ndamenya uria ni tumenye uria tungi work together tondu ni ndiramurehe hip hop ini na ti hip hop peke yake umenye ndiramurehe drill ini na mundu tu ni muguri mundu muguri ni muguri noma muno andu kaja majira gati ndatumira rigi arap na rigi ndarapaga na ni mnoma goko ndoi ilikuwa noma muno uligo tugwandika rwimbo aya andu matige mucene na ni njira andu matige mucene rwimbo ruu ri tondu rumire last year ri tuki upload everywhere last year we uploaded everywhere I uploaded everywhere keguire no rwimbo ruria rwari rumire mbere ruria andu mambire kuyukia mbere ya ru ni ruriko ni ngiaga toro ona mwari ati ni thitie ngoro ruria rwa ni ndi njogu andu makiuga rwimbo ruu ni ruo turenda andu reke makenie ni rwimbo ruu no ni ndi njogu reke andu makenie ni ruru rwari geiru ri oho album ini ni unginjuri gikura rumire ri ndarumenya juzi ni ruatane last year ngika challenge ngiuga atiri guthondeka video ciakwa 1000 party yari gi to ni njui haria rwimbo ruu rukuire mburitatha ngiuga nguoya rwimbo ruu njike 1000 challenges na rwimbo ruriko na ngona ukirumwo muno hari uko tari rwimbo rungi mundu gacokia ringi gacokia rungi ni atia na ti ngeithi riu ni ngujira mundu atiriri nona ni album yakwa ni njikara rurokire rurapikirwo inyika no ti rwinyika ndambia gwika challenge party yo yake na riu nona ici no njukire njuge gwika ruri KCC njike nayo KCC ne ici gutire rwimbo tangi hit all you have to do is repeat repetition ngina moro igue riu no akiona riu nikio riu njugaga nie muini ndukanaige ati he mundu hingiriirie anga ukiheo giako nona kirimo kiu kia wana kiu giaku kia wana ta kiina maita ta 50 riu rwari ndirakienda party yakwa riu andu meci ni party yari mendete asa ni ndimihurireirie reke na njoke hurireirie party yakwa wone andu matikumenya ni rwimbo rumwe ta riu nie tucoke mwike video riu twina video no ri idari kuo niambite gutheca kuu matura mana kuria outside riu no angioka ri ai kuwa my aeroplane ni ndi ndege ni twike video faster wow ini tuecia TikTok riu ngwambia kuicio kuingira ri
Ngwambia kuizia. TikTok kuingira ri. Ndaigirire. No akwirire. Nĩ user. No ageria TikTok. Nĩngerete nginya Snapchat. Nĩ mũndũ akwenda kumenya tondũ tweru. No Snapchat ndege gwira baba ni ati streaking anga ndo. Ni Snapchat ikine ma. Rĩu TikTok ndaigirete ndita user. User no rĩa andũ metagwo user 1 2 3 4 5 6. Rĩu ni na ndiamenyaga gu ni kuga atia. Yani ndiamenyaga TikTok ĩruta wĩra atia. Wĩboro mwe rĩ tũgĩka video, ti video tũgĩka tu challenge. Wĩboro mwe rwa ndirakwĩra rwĩtagwo no kũgeria tu mani twĩna kada ĩtagwo kĩhoro. Video yako have 200,000 views on TikTok. Challenges ni nyingi. Ni audio challenge nĩ ndo. Rĩu ndiramenya ũramaanisha atĩa. No ndĩraigua o hĩndĩ ciothe ndĩraigua andũ nginya kaigua TV na makiuga atĩrĩ niĩ no ndaipa na marenge. Andu gomaga. Niĩ ndibuataga kĩrĩndĩ. Ai ngĩrigwo TikTok nĩ ndo ĩno. Ngĩambia gũkorwo na interest. Ngĩkinya andũ ngirinya ngĩigua. Ndi dakinya andũ ngirinya handũ hothe ona ndi dakinya andũ ngirinya. Ũko nĩ kũguo na andũ othe manitagire o. Njĩtagwo atĩ Kikuyu Nyashinski, atĩ Kikuyu Migos. Ai. Marĩtwa rĩu mau makĩrĩa ma andũ mayo. Rĩu nĩguo ndambirie kũmenya, ndambirie kũget ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo reels. Ngĩambia gwĩciria ũhoro wa reels. Rĩu nani ndĩ mũndũ chap ũguo, tondũ kĩrĩ o kada nini. Rĩu tiguo ndambirie kuona reels nĩ ndũ, nĩ TikTok nĩ reels. Facebook nĩ reels, ciothe nĩ cirĩ reels. No ngĩona ya TikTok nĩ ĩrathiĩ na ihenya. Rĩu TikTok rĩ, ngĩambia gwĩkĩra tu video twakwa. Ndaikagĩra tu video twa nyĩmbo. Tũgathiĩ. Ngĩmenya haha nĩho. Ngĩthondeka kambĩ ha. Hau rĩu nginya hĩndĩ ĩno rĩu nginya thaa ici ndĩramathecithia mithi. Kaũndũ kau ga mithi gekuma kũ tamba? Gwĩka ũguo ĩ. Ngĩkĩrathiĩ ũguo ngĩciria. Ona ndarĩ studio, na rekondete ũtukũ ũcio. Ngĩthi kĩoro studio rĩu kĩoro nĩ ici cigũkũ gwitũ cioro cikoragwo ciĩ nja. Rĩu ngiuma nyũmba ngĩthiĩ kĩoro. Ndĩ kĩoro rĩ ngwĩciria ndathĩ mũrigo ũcio nĩguo wangiaga tondũ rĩrĩa ndaũrekirie rĩ ndauma kĩoro ngĩambia ngĩrigwo mũndũ ta rĩu twĩkwo tũrĩ arũme haha rĩ hakorwo mũndũ ũrĩa uma na ngari nĩ arwara rĩ na tũtiĩ gũtwarithia ngari rĩ mũndũ angĩka rĩu arũme mangĩikara ũguo na nĩ arũme na hena ngari matingĩhota gũtwarithia. Tiguo ndaiga aigire atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũndũrũme na ndũĩ gũtwarithia ngari na ngari ĩyo no tomoke koni yaku we ndũngĩtwarithia ngari theca nja wĩ hau nja ũthecwo mithi. Aya ngĩposti no niĩ ndamaanishaga ngari ona rũciũ indo ciakwa mũndũ agĩthikĩrĩria nĩ cikoragwo indicative no cina ka sense of humor. Andũ makĩambia kuuga atĩrĩ we ndũraria ũhoro wa ngari atĩ no hau hathecwo mithi mahangenia ĩ. Niĩ nĩ mũndũ wa feedback, always learn from feedback. It's the self mithi for me. Wanyita ĩ. Ngĩmenya marenda marigwo nĩ gũthecithio mithi kĩndĩ mathecithia mithi. Angĩkorwo wĩ mũndũrũme ngĩmathecithia kĩbura na kĩranda kĩa mabiriri tũrarirwo mithi ũgĩthecwo mithi ũthiĩ ũthecetwo mithi nyika rĩ ndũngĩigua aibu mũno ndũgĩthecwo kĩrinda kĩa mabiriri na hao kĩbura. Tambo mere ĩmwe by the way. Angĩkorwo wĩ mũndũrũme na nĩ mũthiaga na mũkaguo ũnyitĩte mwana ũkuĩte mwana na mbere ũguo ũcuhĩtie mwana na ngoi atĩ nĩ matukũ ma thikũ ici rĩu ũratwarana namo we theca nja kamunge wĩ hau nja ũthecwo mithi ũthecwo kĩbura kĩ oversize no ũthecwo kĩrinda kĩa mabiriri nĩ atĩa na tingeithi. Anyita rĩu ũguo nĩguo ndĩmathecithagia mũno ona ndĩna mbĩrũ njerũ. Rĩtwa rĩa ndaiguire nawe by the way ndiumĩte njiguĩte rĩngĩ ndaiguire rasta ũraciĩtete na Gĩkũyũ Mĩndĩga. Wow. Mĩndĩga African hair. Hihi we nĩ wamenyaga rasta ciĩtagwo Mĩndĩga na Gĩkũyũ kana mũciĩtaga rasta tani tondũ na ndĩramenyire na Mr. Mistari-Full ciĩtagwo Mĩndĩga. By the way nĩ watũmire menye ciĩtagwo Mĩndĩga. Ĩno nĩ njuĩrĩ Agĩkũyũ tene wa tene Gĩkũyũ gĩtienjaga njuĩrĩ na gĩtiathondekaga tene wa tene andũ nĩ kwenja andũ rĩu 1980s rĩ andũ mekwenjwo menjagwo no before that rĩ andũ mekagĩra Mĩndĩga. Okay, before we talk of success and challenges iria wanahĩtũkĩra music-inĩ yaku rĩ twĩ mwena wa TikTok tambo twĩre backlash iria ũcemanagia nacio TikTok no rĩmwe nĩ njigua we rũthi wenje manyamũ mau how do you cope with that? Rĩu niĩ ngwĩrire he ũndũ ngwĩrire harĩa ũguo twĩ harĩa nja
ni bara ya mwiri ni nyongonyore mundu bara yake na ni korwo andu acio korwo no moke tukonyorane ri wari wigikena no riu haha ri mundu ni thimu-ini ara text korwo haha uguo no tondu haha ni mundu kwaria araria ri kwaja nyona mundu ekiguya mukinene muno ni ona ni mbere-ini itari ndaingira TikTok ri tene ndi kimwana kinini ndarumaga andu muno kiria Facebook tondu nikuo twari uguo ni njui andu acio makorwo mena thina wao ni ndari na thina ona ni hindi iriku riu thaa ici ri andu manumaga makanjira ati ndetwo mundu rume muno gukira aria angi ngarigwo ndetwo mundu rume ha ngetwo ngero ndi wa mungiki ngerwo ndi na ati ndi hana kimaramari ni mindiga riu ri kengwire aiko he kindu kiega nona ngoro yaku itheru uria we aiko ni wiyu hatiri undu ungikumakia thino kwimenya mbere so do not let people define who you are hindi yongi we uraji define le ukaiga ati ona mutinde mukiaria riu ni ndi baba wa kihiro ona kiha riu ni ati riu baba wa kihiki take uguo kihiki agirite uguo na kairitu keho hau ati mani baba ici ati muno ati kihiki ako kigua baba itu ni ara baba icio ni andu kwandika tondu TikTok-ini ria na ngamathecithia mithi acio mararia ukawera matheceja turikana ni guthinjirwo kana kumbwo kiremba na ni ngoma ndiraria uhoro waci uhoti ucithinjire zinaekanga camp kwako Skabahama ni Skabahama ati kana uciikire kiremba akire hindi ciumagia ndara mabiu no riu ri ona ugituikaga don't care ri gutingiaga mundu ri wandika kaundu gagagutura ukaigua ruo mundu ni athukiria muthenya urutige ona ni kari mweri wi muthi mundu cindikire atia hena muiritu wi hoi na ndikumutanya ri tondu nyarari ni muiritu muthaka nyari uyu kikijira ngiigua atiriri ungiona ni mandaire aiko wi mundu muka yaiko wi mundu muka na niigua ndungihikio ni mundu thari mbeca no mwaka giko wi mundu muka wewe mundu muka muthinu muno na kwanyu mwithina na ni understandaga muno tondu mundu muka aiko kwanyu gutire mbeca ndugikihiga kuguru utai na mbe ni ndaririe ma tondu ni mwana muiritu wakwa igikondi kina mbeca ingimwira na wairimu aiko no hoteli kabo hikire kundu kiri na kindu no to muhaka no kabo ukigeria ukigerie muiritu kijari we uraria atia we na ikaga nyumba ya mabati ta mbuku ate mutumia aku na ciana ciaku ndo mathithagia tete nasi o mweri ugutemwo ni mabati wakigua riu karuga ni kandurire kahania kai kangindura no ti ikara nyumba ya mabati ta mbuku atuwajo me mbaru andu aya TikTok kwi andu na tumundu we akuria ki akija koja wera ndikuhikira ni ndikenda tindu thiragia ciara cindarora mutumia ya tetanasi ni mabati no ikara uguo ni ware na ni kuja kire gatumira jigue uru ni tondu kihene ndariri kana kihene gikara uwe karengwo ni ibaki wanyita ya no ni nyumba yo no ngimera atiri na nyumba yo ndimihete gitio muno tondu no nyumba yo ona ni ngumiandikira wosimani tondu tanjira mundu ayo aige ni ukuno hathia thimithie mabati mau mothe no nyumba ya mahiga ndungithimithia kindu ya mabati ni uguthimithia scrap beto ugora nyumba urigo usaragia nyumba maguko hindi gutigite nyumba mabati ni mabati ta mbuku mabati ta mbuku kauri kanjoya ndugatheke muno tondu ndiraigua ngoro igitura no ithu ucio ni muru ucio lakini alitembelewa akahoria TikTok yake nimetwara private tondu ukire mafans aku nguyo ni andu urona uria andu mathurite noguo andu manyendete na aria ona mathurite ni anini muno aria manyendete no windo we horimu riu andu makiuria riu ngi highlight ngikemahe story ona ka video kau gya TikTok ngimera riu uyu ri thaici kwegucia kena milioni imwe riu uyu ri aranjira ndingimuhikia tondu njikara nyumba ya mabati ta mbuku ni ona ndiramwenda ki aria makiuga ngoja andu makiuga ni turagwakira kwanja baithie ta mboto heici cia gwakirwo
Mwira tucokete hau. Andu majira andu makijira. Ndio nie mugita mahiga. Mahiga turaitire. Na ntukumonia ndamona. Ndamona haria. Riu hau niho hetwo handu ha gwika atia. Ha gwaka kauraro gakwa hau. Riu andu makijira wanyu ambire kuma haria miti-ini iri. Haria miti iro. Igaikũrũka ũguo. Nginya riu bara. Nginya barabara. Riu acoke ige ndĩmu na gũkũ nĩ Kabete. Na Nairobi ĩ haha. Kilomita ĩmwe. Handũ ngĩthiĩ magũrũ. Ayo rauka witũ athiaga magũrũ. Acoke anjĩre atĩ mafans aku makirakara makiuga gwaja riu gwaria. Koguo mũndũ ũcio akuruma na kĩrathimo. Ĩni. Kĩrĩa areciria nĩ thĩ ya kũiga no nĩ gũkwambararia. Ĩni na njĩra ĩmwe ndaya. Andu makĩnjĩra atĩrĩ tũgwakĩra nyũmba. Ngĩmera muoya atĩa ti atĩ nĩ mũkũ nĩ twa tũmaibia. Ici ĩyo no namba ĩ haha. Ũngĩthiĩ TikTok yakwa hau bio-inĩ nĩ ngona namba yakwa. Niyo namba personal yakwa niĩ na andu matingiaga tondũ niĩ ndiendaga wana. No andu matingiaga no oiga atĩ tũkondekera no hau ndĩmekũgia. Niĩ andu matingiaga niĩ tondũ nĩmonaga mũndũ ndũgĩũka niĩ kũnjĩra ũrimũ itugo. Ũngĩmaĩra namba ĩ hau. Andu makĩambia gũtũma ciringi 10. Ciringi kĩbaũ. Kaũndũ matũmaga 10. Ona ciringi niĩ ona ndiũĩ ciringi no ĩtũmwĩke. Nĩ ndĩronire ciringi ndũmĩirwo ciringi 1. Hĩndĩ mũndũ atũma ciringi nĩkĩ amenya rĩtwa rĩaku kana andu othe ti oge. Ti andu othe oge. No rĩu rĩ yakũheo gĩtiroragwo matũ. Ciringi no ona ndĩngĩthiĩ gũkĩrutania ũrutaga na ciringi 13. Koguo ngwĩciria ciringi no gĩteithie handũ. Rĩu andu magĩtũma hena andu maratũma mbeca nyingĩ makanjĩra twĩ hamwe njamba na andu no marandũmĩra ona thaa ici. Koguo no korwo wĩ hau namba yakwa ĩ bio-inĩ no ũndũmĩre kĩndũ. Na ũrĩa ũtarĩ na niĩ he mũndũ kwanja wairirie he mũndũ rĩu ndigũgĩcoka numwo rĩngĩ rĩu ndambia kwĩra andũ mandũmĩre mbeca. Rĩu na nĩ hĩndĩ wathũkia rĩu. Rĩu ndiagĩthũkia. Nĩ kuga ndũmĩra. Mũndũrũme wĩna moko merĩ na magũrũ merĩ nĩ kwĩra rĩu kuga araiga atũmĩrwo. Hena gĩtondero kĩũrio atĩrĩrĩ. Ta mbũtũ ĩrĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Amerire atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ wĩra. Na ũkanaigua handũ hena wĩra. Na igua nĩ ũrarĩhwo wega. Mũndũ wĩra ũcio nĩ ũrarĩha wega. Na coke kana wĩigue wĩra ũcio mathaa mau nĩ mara make sense. Ndũkananjĩtire wĩra ũcio. Ĩtĩra andũ anyu. Ndũkanarore andũ anyu ũnjĩtire wĩra niĩ. Ndikwenda wĩra niĩ. Niĩ kĩheo gĩakwa nĩguo wĩra wakwa. Andũ makĩnjũria he mũndũ ũke kũndaga na mĩario yakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ. Ũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa? Niĩ ndĩrenda gwaka nyũmba ya ngoroba niĩ. Andũ arĩa maheaga ti athĩni. Ya rumu cio. Ithathatũ. Kĩnja hĩ mũthĩni ũyũ mũthĩni na standards. Aya augire mũtheni na standards. Ngĩmoria. Njake nyũmba ya kĩrĩa ya mwenda njake nyũmba ya rumu 2. Nĩ atĩa nyũmba? Nĩmara nĩ ya rumu icio. Rumu ya tũ. Na reke ngwĩre mafans makwa nĩ maranukũngira. He mũndũ tũrarĩ nake Naikuru anjĩra atĩrĩrĩ nĩ wa Nyĩrĩ. Reke ngwĩre tũtiraka mbungarũ. Tũtiraka mbungarũ ithuĩ. Mbungarũ nĩ mathito. Makũiga mbembe na hĩ cia mbarathi. Na nĩguo maragia. Mr. Mundu kaigua kĩmaka. Kaigua kĩmaka. Tũtiraka mbungarũ. Nyũmba tũramĩaka nginya ĩrũgame. Tũramĩaka nginya ĩrũgame nyũmba ĩyo. Ũcokete wĩrĩtwo ũguo ũcoke haha. Ũkagĩũkwo nĩ wagĩa na moral. Mũndũ tatagũtũmĩire nginya 10 no mũcene naguo. Rĩu nona rĩu ũkona rĩu andũ mũcene na ndĩrehe ũndũ ndĩraigire mũcene nĩ kũndũ ndũkanakũmakie. Ona ngoma ciũkaga ta rĩu ũtathiĩ Ngai agĩũka rĩ na ndikĩrĩ ndakĩmuona rĩ no nĩ kũigua njiguaga okaga ahoreire mũno. Yes. No ngoma agĩũka okaga na ihuhũkanio. Gwĩcocha. Rĩu mũcene ũcio rĩ nĩguo ngoma akoragwo naguo. Rĩu ndũkanathikĩrĩria mũcene. Ona mũndũ ũrakũhe ona ndakũragia merĩ. Akũragia njikie namba-inĩ ĩyo. Na mũndũ ũtarakũhe. Akwĩra ndũngĩhe namba ĩngĩ ndirenda gũikia ĩno ya 011 ndũngĩhe ya 07. Mwĩra we theca nja we. No thecwo mithi. No thecwo mithi na ho thecwo kĩmbura oversize. Eni. Nĩ atĩa natingeithi. Nĩ atingeithi. Kanake mũndũ aritũhaga akua. Eni. We. Haya, hena backlash ingĩ nyonaga ũheagwo mũno TikTok ya talent in general. Kaguo mũndũ nĩ akwĩra we tigara kũina we anga kĩ andũ tacio moyaga atĩa? Ona mũgo wa gĩbiro. Ona Jesu. Ona Ngai we mwenye. Makĩhũragwo. Mũti ũrĩa matunda kĩrĩguo hũragwo. Na ũngĩona andũ othe maraiga atĩ hau ũrĩ nĩ ũreka wega tamba wĩcũranie. Ona ndiĩ ndathiĩ comment-inĩ cia Steve Simple Waigo nake ndarĩ talent. Koguo niĩ nĩ njĩra ũrĩ talent. Niĩ njugaga ũrĩa Kwame abundithirie kuga tũrĩ a mũmbi. We are of the creator. So we create like the creator. Koguo ũndũ ũcio ona ũngĩruta mahĩtia rĩ, ũndũ ũcio nĩ beyond me. No rĩu rĩ
ona ni nguga atiriru mundu ta Reggae agitikira gwika collab na America ni kumaanisha hena kindu onire hari we tiguo guo riu na ni mundu ikarite industry ni kugo niyo talent na mundu wa gwi force andikaga nyimbo na o mundu wothe Reggae ndagika nyimbo na just anybody guo ri ukona atiriri riu Reggae ahitukitie ri riu wewe nema no ngaiga na nikio njugaga mundu ungihoro aikohe mundu nge inspire ri tageria kumu inspire tondu ngimenya kana inspiration yaku niyo important tondu akoretwo akiheo backlash hindi ciothe hindi ciothe ungihota kurathima mundu tathima mundu hindi iyo riu ni ha talent ni ona ni dio ni talent koguo uyo tokonio riu mundu igua ndire talent mundu igua ati anga keke ni when you strongly believe in something andu mendaga kukuonia andu ramenya uri ureka andu mendaga thiko ici andu mendaga riri mundu hana watermelon anga ni sawa ni ndasa ni dihano ndi mundurume ni ndi mundurume na andu gamata mundurume riu ri na mundurume ni ahuragwo na njira ciothe masculinity is being beaten right left and center not Kenya peke yake ona maju anybody who stands like a masculine man ni haka kwa horo muno wow hena murata nyona mukoni ginake muno muchochanaga muno na he handu turenda kuhura andu ira twi nake ala matwendeirie thimu njuru tuhe icio etagwo June Baire ri ona TikTok no etagwo andu baiga ni brother yakwa no ngamwira maitu ndaciraga andu acongi take June Baire ri ni murata wakwa muno na ni kada nyendete muno andu kana mwene ndakwiririe na kada hete gitio muno twacemanirie nake studio ndarihagio ngirigire rwimbo na ruta wira wa miako koguo ngirigire ri ni wira wakwa wa thiku igire Jude Baire akinjira atiriri Jude Baire akigwa ngiruta album etagwo Hippopotamus oh wow from the word hippopotamus yari boom bap yari hip hop yani ya album yako ya mbere Jude akirigwa atiriri kande ino ka uyu kari waretu ena album na ngia ndoikaine hindi yo a calligraph ro gutupizo utiri mundu wina album akarigwo mundu uyu wina album no uyu akiambia ko tukibia hindi ona kiri ona 2016 tukarageta hani niguo ambiria kuni text riu nani hindi yo ndiragite riu ndirari ukamundu keho ndonete studio akegwira maundu ma Ngai ni ma Ngai covid yo kari Jude he beat Jude adomire tene muno agereire kwandika ngaremwo riu niguo ndamiuria atiriri reke ngoka tukaina nyimbo tukageria uria tukaina twathie tuge tuharine na Njoroge maundu mothe tagwo Njoroge yoka nditumira mutaka mjo tuge maundu mothe maharine whatever I believe in is what he believes in yani tuharine pio gina o masculinity ke gina rasta tiga emotion hanini riu ri one kada njega muno koja hikima mwendete muno riu niguo twambirie kwandika nyimbo tukiuga atiriri ndungetucinda talent no tucinde uko twina nyimbo nyingi tukimenya tugucindira andu ha nyimbo ni baba reke ngwe ndina nyimbo nyingi na ni he undu ngwirire ni gutiri mundu ungirugama igene niyo nyimbo ciothe cia Mr Mistarifu ona Anita Giciwe wewe umenye ni uragithio show akire guthie gwika yambia guthie tau herbo ndirathire show ndirathie 30th herbo mara request ra ndirowe riu ndambia gwika practice ta rwimbo rwa mundu ungi na ni rwakwa tondu ndaruta rwimbo ni uguo riu ni rungi wow toltania nayo hau another thing ni ndironie ni uri family ni mutumia na ninyona bado ni uka hau na tuana ndwitigagira kugia na backlash ya family tau ni njigua mundu akwira mutumia akwira njuire njuru we mutware saruni tone wake ndakiri wake so how do you feel about it Gabriel ri ndari a bit weary ngaiga atiriri ngaiga ndikota kurehe andu family yako ona gika live ciakwa cia TikTok ndikagira muci ndikagira kwene nigetha mwana ndakaigua hindi mutumia ari muritu wana kana kagakiri riu ngaigua ndikota gwika mbere ya andu matikakorwo me judgmental kanyumba gako kama fati ndari na kaundu kau kinya handu ngiuria atiriri no andu there something you don't realize no maica goikara mamwe na kandu kau ni mundu akiuga na kanua ni konekana kaundu ka wana muno no ndukanekera maica mangi tageria ku imagine ndukanekera maica mangi uti undu ngikuhe stress thino riu ngiuga atiriri riu ndambia gwikira ngingetwo kuria ndathite kwa murata wakwa kinyingeta ndarehire wifi
Rĩu nĩnjĩkire na akicoka Ndire kuthira wifi ere. Coka ikania wiki igĩrĩ. Akĩnjĩra we theca nja we. Theca nja. Rĩu agĩikania wiki cigana? Wiki igĩrĩ. Rĩu ndoka mũciĩ rĩ, na nĩho rĩu ndĩraruta ũboco wakwa tondũ ndambia TikTok na andũ manjĩmbia kũndũmĩra gift na kũndũmĩra mbeca rĩ. Ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Etigu ndambire gwĩkĩra TikTok, gwĩkĩra video, na ngĩka live rĩ, mwana agĩũka ngamũsukuma na gũkũ. Na maco ndagĩte maco ĩno. Ndararia na andũ haha ũguo, hena mbembe ciranyera na cirandũmĩra mbeca. Na ndienda cimenye ndĩna family. No nyita. No baba. Aga nĩ kana ka neighbor. Atinjitaga baba ganyitaga rĩtwa rĩakwa, ndĩigua ganyitaga rĩtwa rĩakwa. Baine karaguta rĩtwa rĩakwa. Ganyita rĩtwa rĩakwa rĩ. Ngamenya kamera aka nĩ kana ka neighbor. Rĩu nĩguo hakinyire handũ magoka rĩ, arĩ makiuga ngai. Tara kana gũthakara. Ngĩongerera max. Niĩ maũndũ marĩa mothe ndĩciria. Ũkĩmenya rĩu nĩ nguga nĩ. Ũkĩmenya nĩ gaĩ, ũkaha tamageithia andũ. Koguo maũndũ marĩa mothe nona wathe waku. Ngĩwĩte ta wathe kana kĩrĩa ũngĩona kĩngĩhũrwo, kĩu nĩkĩo rĩu gĩkwendagia. Tondũ wendagia wageria kuonia andũ atĩrĩ ndirĩ na guoya. Tondũ rĩrĩa tũcemanĩtie nao aingĩ maigaga atĩrĩ niĩ matũkwendete tondũ ũrĩa wĩ real. Ndũgeragia gũ fake maũndũ. Wĩ tu real tũkona kana nĩ maheni ũgeragia. Rĩu andũ monaga karĩ actors karĩ gũikara nyũmba mabati karĩ gwĩtua ndĩtuaga. Atĩ nĩgetha nyonekane njiguĩrwo tha. Tondũ rĩu marona haha ndũgĩkorwo wĩ real ũguo we. Twanda kare ngũrie atĩ nĩ kumagota makaka nĩkĩ. Tondũ irumi icio ciothe ikĩrĩ ndauma TikTok. Aca. Ndũkanake ngwĩre ngoma yakwa na mũcene. Ona okaga ũguo no Ngai okaga ahorerete. Ũguo we acio mena mũcene ũguo ũgatigara nao. Na nĩ ũmwe niĩ ona hena angĩ tũcemanagia nao gũkũ andũ makanjĩra atĩ ndiracemania ũndũ funny nĩnjemanĩtie na andũ aingĩ mũno a TikTok. Tũcemanagia nao TikTok. Ndiracemania na acio maragia ũru. Andũ manjĩraga niĩ God is silent follower waku. No ũguo wĩkaga tũtingĩikanĩria ciugo na acio andũ makwaragĩria ũru. No ũguo wĩkaga. Thiĩ na mbere. Angĩkorwo ndiracemania na mũndũ rĩ. Na rĩu nĩ kwageria kũmenya hakiri ciaku ũkamenya ũma wĩha wa maũndũ. Nĩwanyita ĩ? Rĩu nĩmenya ũma wakwa wĩ atĩrĩrĩ atĩ andũ acio no mũcene makoragwo naguo gũtirĩ ũrĩa makoragwo mahana. Na ti atĩ nĩ gwĩtua nĩguo kũrĩ. Nĩguo. Ta tu update haha ũtwĩre mwaka ũcio ũkinyĩte ha nĩkĩ wĩ nakĩo nĩkĩ ũrataraji nĩkĩ ũrenda kũgũra next. At least ona masupporter maku tondũ nĩnjũĩ nĩmekwĩrorera rĩ makĩmenye progress ikinyĩte ha na megũ support atĩa. Niĩ rĩu rĩ ndambire mũndũ wa mbere na mwaka ndakwĩra nyũmba nĩ ya room cigana? 6. Koguo ikĩro cia nyũmba ĩyo nĩ ikĩro imwe ci igũrũ mũno. Rĩu tũkĩamba tũkĩgũra mahiga ma foundation. Na nĩmo ma foundation. Tũkũmonia. Tũkũmonia. Nĩ ndĩrenda kũgũra cuma. Rĩu nĩgetha foundation ya yume foundation. Mahiga ma foundation, mũthanga, kagoto na cuma. Rĩu nĩ kũrekwo bracing kũrĩa thĩ. Nĩgetha tondũ ndienda gwĩkĩra columns. Ndenda gũkara handũ ha mahiga ma 6 ndenda gũkara mahiga ma 9. Rĩu rĩ tũgũrĩte ici mahiga rori igĩrĩ. Na tũkagũra mũthanga. No mũthanga ndigũrehete haha tondũ mũthanga no kuone ma no kũrĩa gwitũ kũhana. Mũthanga wothe no ũkore na gũkũ kĩanda. Ũcũnganagia mũthanga mũthanga na gũkũ. Rĩu mũthanga wĩ hardware. Kũkĩrĩa ndĩna kĩo rĩ. Thaa ici nĩ mahiga na mũthanga. Mahiga rori igĩ na mũthanga rori ĩmwe. Icio nĩ cikũigana foundation kweli? Mahiga nĩ mekũigana foundation. Maya nĩ tondũ nĩ maingĩ mũno. Na mũthanga nĩ kũigana foundation. Thimiti rĩu nĩguo tũrenda thimiti 24 cia foundation thimiti 24 na cuma ciroka around 15k. Ti cuma nyingĩ tondũ no bracing ti cuma nyingĩ na kagoto rori ĩmwe nĩ 22 24 hau. Ngaiga atĩrĩ tondũ ti atĩ tũraikara nja rĩ o kahora mũndũ ona akanjikĩria tarĩu hena plan. Koguo tantũrora bũrũri ũtigĩte mbia cigana ũrĩkie foundation 120 foundation ĩrĩke peke yake. Mbeca mũndũ ũmwe angĩora akara ũguo njĩre rĩkĩ nyitha nyamũ ici. Rĩu ũgũre ndarugũ. Ĩni rĩu nyambie rĩu ndarugũ rĩu kwambata ta mwaki wa nyeki. Ĩyo nĩ kwambata ta mwaki. Na mũndũ anakorwo mĩako-inĩ koguo no maũndũ nĩũramenya hatirĩ ũndũ ũtaramenya. Ĩni ndakĩtithia maũndũ mothe. Wow. Nĩ kahora. Na kĩindo. Rĩu rĩ tũtakinyĩte hau ha kũrĩkia nĩgetha ũheane namba yaku ya thimũ rĩ. Tell us your highest moment. Kuma watuĩka msanii nĩ harĩ hakinywo kauga ũmũthĩ ndikanariganĩrwo nĩ ũmũthĩ leo imekuwa successful ndaigua ndĩ mũkenu. Guo ndiũĩ ona kaba gũjĩkĩria macicio ndaigua maitho maihũra maithori ndikũĩ gangster na kona maitho maihũra maithori. Nini last Saturday ndĩrera andũ no andũ matingĩ understand what the feeling I had. Saturday atirwo show etagwo Engori etagwo gĩcokia rũĩ mũkaro kũndũ gwĩtagwo Engorika.
ndathi kũu rĩ ndakinya ũguo rĩ ndaumithia kũgũrũ ngari-inĩ ũguo ngĩigua Mr. Arifu gĩkinya gũkũ kũngĩ ngĩigua hangĩ Mr. Arifu na hĩndĩ ĩyo nĩ kũraura ndĩreraga andũ ndageithanirie guoko gũgĩtuĩka kwa rendi rĩu ndageithagia andũ ũũ tondũ guoko nĩ mũndũ arakuona akũgeithia atĩ nĩ kwega nĩ kwega ngwendete mani agakũinainia hĩndĩ ĩyo show ĩyo onokorwo nĩkĩo njugaga mbeca ticio kila kĩndũ rĩ show ĩyo onokorwo ndionire kĩndũ rĩ nĩ ndonire ũtana tondũ mũndũ ũrĩa wanjĩtĩire show ĩyo andwarire kũu akĩhe irio akĩnyonia gũconnect na mafans makwa meho itoĩ nĩ makoragwo kuo tondũ niĩ thiaga show ciho ũkoragwo Red Hill gũkũ ũguo around Westlands rĩu ũcio nĩyo njugaga nĩyo mafans makwa rĩu ndathire Naikuru ngĩkora mafans makwa akuma nginya Molo na rĩu niĩ ona ti mũno ti kuona mafans nĩ kuona wendo ũrĩa ndonire ndathia tondũ harĩ na bana yakĩtwo rũĩ gũcokio rũĩ mũkarore ndategwo nĩ mũndũ tũthiĩ tũkahũrwo mbica ĩno ngaikara hau ithaa rĩmwe rĩu ndona mũndũ akĩenda kũhũrwo mbica ndamwĩra tangĩcaria handũ hangĩ tondũ harĩa twathiĩ harĩa tũtikuma hau rĩu ũndũ ũcio nĩguo yarĩ my highest moment ya kuona andũ aingĩ kwanja Agĩkũyũ tondũ nĩnyendete Ũgĩkũyũ mũno nĩnyendete Agĩkũyũ mara recognize ĩni na kaũndũ gaka gakwa njĩkaga ku appreciate na kaũndũ gaka gakwa njĩkaga rĩ ndiarĩ sure kana andũ no makaiyũkie rĩu nĩ kuona nĩ kaiyũkĩtio rĩu na mũna ngĩtĩa rĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ ũrĩa andũ manjĩtĩkĩtie na no manjĩraga ndikanagerie kũmagũithia ta rĩu ũcio wanjĩtire show anjĩraga atĩrĩrĩ we ndinyona akota ĩtĩkĩtio ũrĩa tũgwĩtĩkĩtie ngamwĩra naguo ndĩtĩĩte we nginya nĩguo njaragia ũru akanjĩra ndũ ĩkĩra binyo makĩria tondũ wĩ mũndũ mũnene mũno wakwa wĩ mũndũ mũnene mũno rĩu tuge highest moment yakwa nĩ hĩndĩ ĩyo ndona andũ manjiũkĩtie na nĩ andũ akuma kũndũ andũ akuma LD ũrona mũndũ ũrakũhoya tũhũrwo mbica nawe tũhũrwo mbica ndagũthaitha niĩ kanda yumĩte nyũmba ya mabati ta mbũkũ tago Ngai nĩma woi mũndũ ũngĩenda gũgũsupport angĩkuona atĩa kana mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra wĩra angĩenda kũnjĩtĩra wĩra rĩ namba ciakwa cia thimũ ciĩ bio-inĩ yakwa ya TikTok nĩ gĩbũgũ ĩmwe iyo ĩkumwo kuona hau nĩ ya Safaricom ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra nĩ hau na no thiĩ email yakwa mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra ndigwĩciria no anjage mũno tondũ ndĩ available no thimũ ĩyo nĩyo ingĩ prefer mũno ĩgoka gwaku direct we ndũrĩ na manager nĩwe wa wĩra ũrĩkũ niĩ tunakabidhiana na wao ambavyo wanakuja huo na mbeo ndamwĩkĩra hau screen-inĩ wa mĩhũra nĩ Mr. Arifu kũ receive we mwenyewe ndũkahũre kũngeithia mwĩtĩre wĩra kana ũmũsupport ena mjengo by the way na mjengo ũyũ nĩ mafans ake ya TikTok mawanjĩtie ona ndarĩ na meciria mau nĩ kũrumĩrwo nĩ fan akĩrwo ikaraga nyũmba ya mabati ta mbũkũ nĩ wetira binyo handũ hau mũndũ ũcio ngũcia nĩ mũine nake etagwo Wani anire kĩrĩa njĩte mũthenya ũcio rĩ mafans makirakara makiuga nĩ mekũmwakĩra rĩu so far nĩ agũrĩte nĩ mahotete kũmũgũrĩra mahiga rori 2 ma foundation na mũthanga rori 1 tũtigĩthiĩ na mbere na kũmũsupport namba nĩ weyo mũtũmĩre kĩrĩa wĩ nakĩo njiguaga nĩ mũtũmaga nginya ciringi mĩtũme nĩrutaga tũma ciringi yaku tũma ngiri yaku tũma ngiri ciaku 10 ona ũngĩona ngiri 100 rĩ mũsupport nĩ kijana ũrenjenga ahote kuma kanyũmba kau ka mabati aikare nyũmba njega nĩgetha agahota gũtũnengera craft ithiĩte next level nĩguo njamba tondũ thĩna no ũtũme nginya ndũka meciria matikandamuke matikarute wĩra wega ũrutage ona nyĩmbo cia wana nĩguo no rĩrĩa wahũra na nĩũrona family nĩũrona family yaku nĩraikara nyũmba njega rĩ now you'll be able now to give craft ithiĩte thukuru nĩguo nĩguo tuhingĩre show rĩu rĩ niĩ ndĩ njogu na nditicagwo nĩ andũ ta mbogo andũ maigaga atĩ ndĩ na mbũgũ kĩrathi ndirĩ ndanyita gĩbũgũ ngora hĩndĩ ciothe ndĩ na mbogi nĩmonio ũrĩa mũndũ aikagia mbũthĩ ĩtwa nĩ Mr. Arifu mere subscribe kũrĩ kwa Mshefa TV subscribe Mshefa TV ndaigua before April 13 I called sure yes ĩtura launch kĩ
Mshefa TV. Na kindly matigetekere to launch tutakinetie 10,000 subscribers. Daisi turorete ngiri 6 no ndamuthaitha reke tukinyie ngiri icio 10 nigetha tukilaunch twakorwo twina kindu kinene kana tiguo niguo na mego matigwika uguo ri yes. Mathece nja matheca nja mathecwo mithi mathecwo kibura kihova sa no mathecwo kirinda kia mathiri ni atia na tingeithi sabotire social media yaku waje na YouTube soke utore Facebook na TikTok of course ni Mr. Mistariful ni handu hothe o handu hothe ni nditaga Mr. Mistariful o handu hothe TikTok, IG, Facebook, Boomplay, iTunes, Spotify, handu hothe nditaga Mr. Mistariful. Wow. Aiko wi hau na ni urona content ino na ndu subscribe ite uthece nja wi hau nja uthecwo mithi uthecwo kibura kihova size no uthecwo kirinda kia mabiri ni atia nyumba na tingeithi Mr. Mistariful. Yeni. Noma sana. Tusemanie video ni wengi. Ciao. Matunda mameta kwa atia? Maita kwa tomato ki. Ndigwa magitwara tomato ki. Rumanu muhandite? Nice. Na igwa icio. Ginya igwa. Nice. Akire mire ovio. Ni abra mutumia. Kada mutumia ura tomato tatu. Aiko wi mundurume. Aiko wi mundurume. Wakundu handite tomatunda tatutu kana kuhana kanyamu uguo. Theca nja. Wi hau nja uthecwo mithi. Uthecwo kirinda kia mabiriri na uthecwo kimbura hova size. Ni atera ti nyumba. Ni atera ti ngeithi. Twaririe.